Na nĩ wakĩona jeshi yakwa ĩkĩrĩ nyingĩ. We ha marĩtwa wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Paul Gĩthere. Paul? Paul Karuga Gĩthere. Paul Karuga Gĩthere. Oh. Aya, Paul Gĩthere. Karuga Gĩthere. Umĩte kũ? Nyumĩte Moro. Moro? Ĩĩ. Itũra rĩtagwo atĩa? Mĩgaa. Hmm? Mĩgaa. Mĩgaa. Ĩĩ. Ĩĩ. Na wĩna ta mĩaka igana ũguo? Ndĩna mĩaka 75. 75 years. Ĩĩ, ĩrĩa mĩihũru. Ĩrĩa mĩihũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũciarwo waciarĩtwo rĩ? Ndaciarĩtwo 1947. 1947. Ĩĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ ibandĩ? Nĩ kwarĩ na cia mũkoroni. Ĩĩ. 1947. Yeah. Karibu sana. Rĩu rĩ, Asante. gũkũ nĩkĩ gĩakũrehete nĩ ũguo? Ndehetwo nĩ mwanake wakwa worire. Mwanake waku? Ĩĩ. Egwĩtwo ũ? Etagwo James Njenga. Ĩĩ. Njenga no gũciarwo nĩ wa kaigana? Gũciarwo nĩ wa mũgwanja ũguo. Nĩ wa mũgwanja. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo nĩ ta akuhĩrĩirie ihinganda? Ĩĩ, tondũ thutha wake rĩu no ciana ithatũ. No ciana ithatũ. Ĩĩ. All right. Yeah. Njenga orire rĩ? Njenga orire 2015. Arĩ rita rĩake rĩa kũra tondũ arĩkirie thukuru 2009. Njenga. 2008, akĩũra 2009, agĩcoka kuoneka 2014, agĩikara mũciĩ 2015 na mwaka Koguo ũcio. nĩ orĩte rĩngĩ. Ĩĩ. Rĩu rita rĩrĩ rĩa mũico rĩu nĩguo akĩũrire oro biũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Na rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ rĩu ora thimũ nĩ ahũragĩrwo na akoya. Akauga Mũrang'a, Mũrang'a ũrĩa ũtoĩkaine nĩ ha. Na 2017 mweri-inĩ wa ĩtatũ thiĩte mathiko ma ma mwarĩ wa maitũ. So ndamenya rĩngĩ ndamũhũrĩra thimũ ndekuoya, tondũ angĩahũrirwo thimũ nĩ mũndũ ũrĩa makuanĩrie nake. Ndoyaga. Ndoyaga. Rĩu ngĩra kazini wake, mwanake wa mwanake wa mwanake wa baba mũnyinyi, taria na kazini waku. Akĩmũhũrĩra, amũhũrĩra, akĩmwe twĩ haha ng'arua mathiko ma tata, nĩ ũkoneka. Ndiendaga kũmũhũrĩra nĩgetha njĩke atĩa? Honokie ũndũ ũcio wa kũigua thauti yake magĩkĩaria. Rĩu nani ndigete gũtũ ũguo nĩgetha njigue. Rĩu akĩmwe twĩ haha na nĩ tũkamũthika rũciũ, nĩ ngoka ngĩkuaga Naivasha. Nĩguo magĩkĩrĩkanĩra ũguo. Haya, niĩ ndiokire na kũgĩra mwarĩ wa maitũ ũrĩa wokire nĩ mũtumia wakwa rĩu na mwanake ũcio kazini rĩu wa Njenga. Rĩu moka ihũndũkĩro rĩ, thimũ rĩ amũhũrĩra, ndekire atĩ ndoire, yarĩ mteja. Acoka gũka akĩnjĩra gwathiĩ. Rĩu kumana na hau Mũtirĩ mwana Njenga na mũtirĩ mwaigua? Ndianacoka kũigua thauti yake rĩngĩ tu. Rĩ ngũrie rĩ, mwana ũyũ tondũ nĩ orĩte rĩa mbere rĩ, acoka oigire nĩ kwarĩ kana nĩkĩ kĩamũthumbũraga, kana nũ wamũrakarĩtie? Ndoigire nĩ kĩĩ, no ma no ndamũbara rĩ, na nginya na kũrĩa thutha-inĩ rĩ, mũtwe wake ngona he ũndũ ũmwe wamũthumbũraga. Rĩu ngona ta he kĩũndũ kĩakorwo gĩ thĩinĩ wake kĩrĩa gĩtangĩetĩkĩrie rĩngĩ one mũndũ ũyũ mũkoniĩ, tondũ na rita rĩu rĩa mbere ndanaheo ũhoro nĩ andũ, ngerwo ng'ani Njenga waku ehana. Ngathiĩ, ndakinya kũu ngwĩrĩtwo athiĩ atĩ arĩ rĩ, for example, reka ngĩkĩoe rĩtwa rĩaku Maninyarĩ, ngaigua atĩ mena mũndũ wĩtagwo Maninyarĩ. Ndoka ũkanja ĩ ĩ nĩ tũrarĩ nake, na thutha wa ciumia 2 rĩ, ndimuonete. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ tarĩ na kĩũndũ gĩa kũũrĩra andũ ao, tiguo? Kwaga kwenda yani monane, akinywo nĩ kũũra. Kajuge maũndũ marĩa tuga rĩngĩ ta ma gwĩkirĩrio nĩ no kũtikĩrĩria. Nĩ wega, nĩ wega. Nĩ nyonaga Aria kĩrĩa kĩ ngoro. Ũndũ ũcio nĩ nyonaga nĩ wa gwĩkirĩrio, tondũ Njenga thĩinĩ wa gwakwa nĩ mwana ũrĩa wanakorwo e most polite mũno, makĩria ma mũno. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhoya atĩrĩrĩ mũthee, roho ũcio wothe ũngĩkorwo wĩikĩirio Njenga wa kũmũingata mũciĩ nĩguo ũtũũre ũtarĩ na thayũ, roho ũcio nĩguo twakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Uga amen. Amen. Githĩ tiguo? Ĩĩ, na Njenga twamwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu harĩa arĩ. Rĩrĩa rĩu we wĩ hau ũguo rĩ, mamu weho? Eho. No nĩ ararĩ na wendi wa gũka. Na no hakĩrĩ na thĩna mũnene, he mũirĩtu wakwa nake wetirwo December 21st. Etwo nĩ akĩrutwo mwana, na mwana already arutirwo e mũkuũ. Mandagĩtarĩ nĩ macĩmbire mwana. Rĩu mwana ũcio nĩwe tũkĩrĩ nake. Koguo last year? Last year December. 25. Tarĩki 21. 21. All right. Na harĩ na ciana ithatũ. Rĩu no igua rĩu. Poleni sana. Rĩu ndĩrenda wĩige hau ũguo rĩ, twĩtĩkie Ngai. Nĩguo. Mũgambo ũcio rĩ, Ngai awĩkĩre mũrurumo. Nĩguo. Harĩa Njenga rĩ, acoke. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Angĩkorwo he roho mũũru waikĩirio Njenga, wa kũmũtũma, wa kũmũingata kwanyu. Ũcio nĩguo twakũma thĩinĩ wa, nĩ twawoha. Amen. Atĩ Jesu erire arutwo atĩrĩrĩ, ndamũhe cabi cia kĩrĩa mũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ, kĩrĩa mũkohora gũkũ thĩ nĩ gĩkohorwo igũrũ. Nĩguo. Na rĩu roho ũcio ithuĩ nĩguo tuoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na tuohorithia mũndũ gwĩtwo Njenga acoke mũciĩ. Ndĩrenda ũmwarĩrie ũmwĩre Njenga nĩ niĩ baba wanyu, no wĩgwĩte marĩtwa. All right. Njenga ndĩ gũkũ gwa Kameme, ndĩ baba wanyu. Njenga nĩ ngwendete, ona mama wanyu nĩ tũkwendete mũno makĩria, ona ciana cianyu iria mũciaranĩirwo nacio nĩ ikwendete, gwata ona ciana cia ciana cia ciana cianyu nĩ ikwendete. Na ndĩ haha Njenga ngĩgũthaitha harĩa ũrĩ, angĩkorwo nĩ ũraigua mũgambo wakwa, wĩtĩkĩre gũcoka mũciĩ nĩgetha ona ngoro citũ cihorere, nĩ tondũ tũtũrĩte na maithori mahinda mothe twaririkana Njenga tũrĩ mũciĩ. Na rĩu na mahinda-inĩ maya tũraria na maninyarĩ, nĩ tũkorwo rĩngĩ twĩna maithori ma mwarĩ wa nyũkwa Maritha nĩ akuire December 21st, na tũtiũĩ kana hihi no akĩgĩre na riboti ĩyo, no korwo hihi no akĩgĩire nayo rĩ, na hakorwo hena ũndũ hihi ũngĩkorwo thĩinĩ waku mũrakaru rĩ, tũngĩkũhoya wehere. Ndamwĩra ũcoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũcoka mũciĩ. Thank you. Rĩu ithe wa Njenga ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra, wĩyũmĩrĩrie. Na nĩ kũrĩ Ngai. Ngai ũcio ũkũrehete nginya gĩikaro gĩkĩ. Nĩguo. Nĩ ekaga maũndũ marĩa mũndũ wothe atangĩhota gwĩka. Nĩguo. Na ngwenda wĩyũmĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrabatarwo nĩ ciana icio ingĩ. Ona iria igwĩtaga guka. Nĩguo. Githĩ tiguo? Ĩni. Nĩ ndĩrakĩona ũrĩa Ngai agũteithĩtie ona wĩna mĩaka 75. Ũrũngarĩte kũrũngara. Niĩ ngwenda ũgĩe thayũ, na rĩu ndũgacoke gũtangĩka nĩ tondũ wa Njenga, tondũ Njenga nĩ egũcoka. Nĩguo. Nĩ ti hega? Nĩguo. Ũthiĩ ũngeithĩrie andũ a kũrĩa Moro, Mĩgaa. Thank you. Asante. Rĩu kũu nĩkĩ mũreka? Na mbica ya kĩrĩa mũndũ gwĩtwo, DJ Ashley, harũrũkĩria mbica ĩyo. Ya mũndũ ũgwĩtwo Njenga. James Njenga. James Njenga. Rĩu rĩ, Ngai akũrathime na agwĩke wega, ũgũcoka mwena ũrĩa ũngĩ, na ithuĩ nĩ tũrĩcemania hĩndĩ ĩngĩ ndĩna riboti njega. Ũrĩa nĩwe Njenga, ũrĩa ũikarĩte harĩa? No ũcio. All right. Ĩyo yarĩ primary, nĩ tiguo? Ta reke nyone mbica ĩno. No ahũrĩte cia No, nĩ we no, githĩ tiguo? Aya, nĩ ũgũcoka ũgĩkue mbica ĩyo. All right, ũcio nĩ ithe wa Njenga, na gũkĩra ũguo rĩu nĩ ndakũrekereria. Rĩu we wĩ mũmunde cindano, na rĩu wĩra nĩ twambĩrĩria, na ithuĩ tũgũkũrutĩra tũtagũgwĩtia oro na ndururu. Kũndũ kũingĩ mũno gĩcaria Njenga. Na ũgĩtio mbia. Gũkũ tũtiragwĩtio na ndururu. All right, thank you. Ũcio nĩ ithe wa James Njenga kuma kũrĩa kũrĩ gũgwĩtwo Moro Mĩgaa, mũndũ ũgwĩtwo Paul Githere na Paul Karuga Githere, na nĩwe ũcio, na mũndũ ũgwĩtwo Githere, ũgeithĩke. Githere he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Githere, endagia accessories cia thimũ harĩa, tea room. Ageithĩke mũno. Na Gathoni. Rĩu hau harĩ Kristo hau thĩ nĩ Gathoni, na jeshi ĩyo yothe yarĩ hau, ĩgeithĩke, na mama wa Kristo nake ageithĩke oro hau Haya, rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ na ciugo iria ngwaragia ngwaragia ũhoro wĩgiĩ hihi tokorwo rĩngĩ mweri wa Dithemba ũiguaga wagwetwo ũkahahũka ta mũthuri nĩ ta no Ngai ũkũndeithagia. Mũthuri ũcio Dithemba aiguaga ngwĩciria marĩire mene kĩgagayo chano because 21st nĩ makuithia mũndũ na rĩu koguo ona Dithemba 25 matiagĩire na mũcamo. Ithuĩ tũkanathĩra mweri ũyũ tũkoiga atĩ maruo marĩa mothe wanagerera December, mweri wa December ndũkũmagerera rĩngĩ. Ngai egũtũma ũcangarare na mweri waku wa December mwaka ũyũ ũkorwo wĩ mwaka wa wĩ mweri wa kĩrathimo. Thank you so very much nĩ ũndũ wa we ũranyandĩkĩra message. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Andrew, asanti sana we ngũra wa Thĩka ũranjĩra we wĩ very well tuned. Chege Jesse, Silver Mist Garage Bypass. Mũndũ ũgwĩtwo SP Engineer SP Kahũthia, ona mũndũ ũgwĩtwo Piston Piston wa kũrĩa mũciĩ ageithĩke onake mũno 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 mũno, asanti sana. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ kĩng'otore gĩaku wewe no wĩbange na ciringi 350,000 na andũ no marathiĩ na mbere na kuoya kĩndũ gĩgwĩtwo bonuses. We ndĩrenda we wĩbange ici 50,000 cia igũrũ, ici nĩcio ndĩrenda we wĩbange nacio ũhũthĩre, no 300,000 we wĩbange ũgĩe na ũndũ ũgũtũra ũririkanaga. Na ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number ũgerie mũnyaka waku thĩinĩ wa 533,522. Ngũcokerere rĩngĩ 533,522. Account name ũnyandĩkĩre Ndemwa K, rĩu ĩrũgamĩrĩre rĩu maũndũ macio mangĩ mothe, nawe harĩa ha amount wĩkĩre 100 533,522. Asanti, asanti sana. Mũndũ ũgwĩtwo Gacero A Plus Motors ũranjĩra mwĩ tuned ĩĩ harĩa Thika Road branch. Na ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kĩhwang'a. We Kĩhwang'a nĩ ndĩramenya, nĩ ndaririkana ndĩna thirĩ wake. Kĩhwang'a we akoragwo akĩgatithia ngari insurance. Nĩũĩ mũndũ wĩtagwo Kĩhwang'a? Kĩhwang'a nĩ wa A Plus Motors, mũndũ ũgwĩtwo Nũngari, na wageithio nĩ Gacerũ. Gacerũ wa A Plus Motors. Ni Kĩhwang'a nĩ ũmũĩ, na njĩraga nĩwe mũkuhĩ kwao. O ta ũrĩa niĩ gwitũ nĩ niĩ mũkuhĩ gwitũ. Nĩ niĩ mũkuhĩ gwitũ. Haya. Na hau mwena ũcio wa thutha. All right, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na ndĩna ageni angĩ maingĩra. Maitũ ũkĩrĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Nĩ ndakuona. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Njanjo. Ĩni. Nĩ ũrĩ woka gũkũ rĩngĩ? Aca. Nĩ ũrĩ woka Nairobi kanya kwanyu nĩkũ? Nyandarũa. Nyandarũa. Nairobi wĩrĩga rĩ? Ona ndiũĩ. No maũndũ mothe magĩcokirio matũra-inĩ, okorwo nĩ ta mabengi, okorwo nĩ ta mathibitarĩ, okorwo nĩ ta indo iria ciothe ibataranaga, o matũra nĩ marĩ indo ciao, githĩ tiguo? Na mũkĩgĩa na thirikari yanyu, ta rĩu nĩ mũrĩ thirikari ya Nyandarũa. Mũndũ ũgwĩtwo gavana wanyu wĩtagwo atĩa? Badilisha. Ĩni. Mheshimiwa His Excellency Kiarie Badilisha. Na ageithĩke harĩa arĩ, nĩ mũrata witũ mũno, na harĩ o gakĩci onako tũgũbanga atũteithĩrĩrie. Haya, rĩu niĩ ndĩrenda rĩu ngĩcoka we ũkorwo wĩ mũndũ wĩna kĩng'otore. Mwaũra wa Upendo nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Asante sana. Haya, rĩu we ndĩrenda we wĩbangage, na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Ashley onake e chonjo. No ndĩrenda we wĩbange na paybill number nĩyo 533,522. Rĩu tũgĩthiĩ mwena ũrĩa wa maitũ wa kũrĩa Nyandarũa, 533,522. Account name andĩka Ndemwa K, amount kĩra 100. Tũthiĩ mwena ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Chala. Rĩu rĩ wanjĩra ha marĩtwa wĩtagwo? Teresia Muthoni wa Muri. Teresia Muthoni wa Muri. Wa Muri. Kwanyu nĩ kũrĩa Kĩnangobu, Nyandarũa handũ hetagwo atĩa? Ciamata. Ciamata. Ciamata Nyandarũa i? Nĩ kũrĩ Ciamata ĩngĩ? Nĩ ũraigua? Aca, gũtirĩ ĩngĩ. All right. Na gũkũ kũndũ gũgwĩtwo na nyuki gũtirĩ Ciamata? Aya, nĩ ngwĩrwo andũ nĩ mekũnjĩra. Rĩu rĩ, itũra rĩa Ciamata rĩ, mwatũkĩrie nakĩ? Witũ no riũa. Gũtiurĩte? Tondũ mbembe nĩ ciomire na ũndũ wa mbaa. Ĩĩ, tondũ nĩ kũndũ kũgwaga mba, tondũ nĩ kũrarĩ Koroboro-Sat. O nĩ ndanyita harĩa iria-inĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. nũ wakũrehe gũkũ rũcinĩ? Ũyũ nũ mwĩnake kwanja? Nĩ mũirĩtu wakwa. Ĩĩ. Alright, mũirĩtu wa Mũthoni wĩ mwega? Ĩĩ nĩ kwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, maitũ nĩkĩ gĩatũma aroke tene ũguo gũkũ kwa Njanjo? Njũkĩte gwetha mwana wakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Alright, Mũthoni. Ĩĩ. We tondũ nĩ ũkire, mũndũ gwĩtwo mũirĩtu waku wĩtagwo atĩa ũyũ? Gladys Wangeci. Wangeci? Yes. Maitũ tondũ nĩ ũmũrehire rĩ, akwĩrire mũka gwĩka atĩa? Tuoka gwetha brother yakwa. Brother yaku. Ĩĩ. Brother yaku ĩtagwo atĩa? Benson Irũngũ. Benson Irũngũ. Ĩĩ, Benson Irũngũ. Mwĩna Irũngũ nũ mũkũrũ? Niĩ nĩ mũkũrũ. Irũngũ orire rĩ? Mwaka wa 2000. 2000. Ĩĩ. Orĩire kũ? Orĩire Moro. Moro. Ĩĩ. Aya. Nyina wa Wangeci? Ĩĩ. Rĩu rĩ? Ĩĩ. Ciana wĩici wa cigana? Arĩ wa gatano nĩko karĩ kanini. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo korire kena ũkũrũ wa mĩaka igana? 2 Ĩĩ. Na mĩeri 7. 2 na mĩeri 7. Nĩkĩ gwathire na mbere? Twathiĩte Moro wa aciari. Baba e mũrwaru. Tũgĩikara thikũ 2. Ya gatatũ maya mũndũ e gĩcagi no nginya ũgĩthiĩ mũgũnda. Tũgĩcoka rĩ, tũkĩrwo mwana nĩ orire. Tondũ matigĩtwo na ciana iria ingĩ. Ĩĩ. Rĩu tũkĩanjia gwetha mwana o ndagĩka o ĩyo, tũgĩthiĩ forest, tũgĩthiĩ kũndũ guothe kũmwetha, tũkĩhũra report police station ya Mau Summit. Na gĩtangathwo kwa KBC. Ĩĩ, no ndonekire. Ndarĩ oneka. Mũndũ ũgwĩtwo Benson Irũngũ nĩwe tũraria ũhoro wake. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndeto ĩyo ĩtũraga ĩkũgiaga. Ĩĩ, na rĩu ona nginya nĩ ndarwarire pressure. Mũthoni nyamũ iria tũtirĩ nacio. Ngĩka atĩ cukari ũkĩhaica na ndiarĩ handũ. Nona mwana ũrĩte, no rĩire gwitũ mũciĩ. Nĩ ũgũtũra na kĩronda kĩu. Tondũ menya rĩngĩ ũrĩragwo nĩwe wekire atĩa, rĩngĩ wendirie mwana. Andũ no moigaga ũguo ĩ. Menya mũndũ no mũndũ. Matirĩ mĩtwe mĩega. Mũndũ no mũndũ tondũ rĩrĩ, ndũnatwara mwana, ndũnathiĩ na mwana, wathiĩ na mwana, wacoka na macuka. Rĩu andũ megũtua atĩa? O moigaga andũ makoigaga mũndũ nĩ endagia. Na rĩu wonaga andũ angĩ mena thĩna acio maragia ũguo, thikĩrĩria. Mena thĩna na mena ciana cigana ũna, kaĩ onao matangĩkĩendio mwe korwo nĩ ikĩendagio. Nĩ kũrakara rĩu, njigua rĩmwe ndarakara. Na we waragia ũguo we wĩ harĩa ũrĩ ũrathikĩrĩria, mĩtugo ĩyo ndũgacokere na wĩre Ngai akuohere. Ĩĩ. Tondũ andũ nĩ moraga. Nĩ tiguo? Rĩu mwana agĩkĩũra nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Ĩ ithe, Ithe tũmũtigire tondũ namenya no ũndũ wa mbia. Ĩĩ, nĩ ndĩranyita. Ĩĩ. Rĩu arĩ o mũciĩ. Ĩĩ, ndĩrenda tũharũrũkĩrio mbica ĩyo ya mwanake ũcio, ya mwana ũcio wĩtagwo Benson Irũngũ. Mbica nĩ uma nayo? Ĩĩ. Alright, nĩ njũĩ nĩ kũharũrũkio oro rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Ashley. Rĩu rĩ, mwana ũgwĩtwo Benson Irũngũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ onekana. Wĩciragia mwana athire nakũ? Rĩu rĩ, Rangi wake wahanaga atĩa? Ndarĩ mũirũ, menya karĩ kanini. Arĩ mũtheũku ũguo. Na karĩ kanini tondũ Arĩ mũtheũku ta ũyũ? Ĩĩ. Arĩ mũnini. Na arĩ mũkuhĩ. Gatungu. Na haha ũguo igego rĩ, he igego rĩaunĩkĩte, tarĩ kunĩka. Na rĩu mwana ndikĩũĩ kana agĩthiĩ na kũu tondũ ena mĩaka mĩingĩ rĩ. Nĩ agĩgũbubucire. Nĩ abubucire rĩ, rĩu hau ndikĩũĩ. Alright, twĩna nyina wa Irũngũ ũrĩa worire mwaka wa 2000 na mĩaka 2, na rĩu Teresia Mũthoni nĩwe ũkĩrĩ haha na mbica ĩyo ngwĩciria nĩ tũkũharũrũkĩrio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Ndeto ya kĩeha. Na rĩu rĩ, nĩ mwagĩũka. Nĩ mũrĩ mwakĩigua ũhoro wake? Aca, no aca, no na twakĩonire o ũguo ũraharũrũkia rĩngĩ mbica mũirĩtu wakwa nĩwe wonire. Ageka atĩa? Kũu gũkũ? Rĩu matũũra-inĩ, ma no rĩu ona waharũrũkia rĩ, ma nĩ Ĩrĩa mbica nĩ yaũ? Mĩrĩkũ? Ĩrĩa ĩ harĩa thutha. Ũyũ nĩ mwanake wakwa. Ĩĩ. Ĩtagwo Daniel Kabui. Na ĩyo twakĩharũrũ, ĩyo twagĩkĩra rĩ? Kana mwenda tũringithanie na ĩyo? Tondũ tũretha Irũngũ. Ĩĩ. Ya Irũngũ nĩ ũgũkĩte nayo? Rĩu nĩwe aca. Alright. Tũtigũkĩte, tũtirĩ, tondũ karĩ kanini. Okay. Ĩĩ. No rĩu ũyũ nĩ mwanake waku. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, atĩ Ĩĩ. ũkĩona mbica ciharũrũkagia haha ũguo. Ĩĩ. Rĩu mũgĩciria mũndũ ũgwĩtwo Wangeci? Yes. Atĩ we ta heane, ta heana ũhoro. He njanjo warehete kwarĩ mweri wake wa ikũmi, mweri 29 wa ikũmi wa kenda, ndikana wa kenda kana wa ikũmi? 26 hau ũguo. He mwanake waumĩte Naikuru, auga getagwo Samuel Karanja. Rĩu twathikĩrĩria rũgano rwake rĩ, tũkĩona ahota gũkorwo tarĩ we. Alright. Ĩĩ. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, tondũ nĩ mũkire rĩ, no bairũ citũ tũkũguũria tũthiĩ na mbere, na Ngai nĩ egũgũteithia. We ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ, we arĩria mwana waku mũndũ, mwana waku mũndũ ũgwĩtwo Teresia Mũthoni, na ũmwĩte na marĩtwa. Benson Irũngũ, kana okorwo nĩ acenjirio rĩtwa. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Charo, nengereria kĩmũrĩki gĩkĩ nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash, ũgathiĩ rĩu ũkaheo option cia Cheza Sita, ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ, ũgacitukania we ũrĩa ũkwenda. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Kamau wa Mbui kuma Nyandarua County nĩ arahotanĩire ciringi ngiri igana rĩmwe na ekĩrire gĩbaũ. Namba ciake ekĩrire 126611. Maũndũ make magĩikara mechonjo. Ndĩrakwĩra ũhũre star 675 hash, we rĩu ũikare wĩonjokete. Ndĩrenda gũgũbanga Dithemba yaku ĩkorwo ĩ njega. Alright. Na nĩ twĩrĩga gũkorwo twĩna njanjo ya mũthemba ta ũcio, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩguũria bairo, na icio ndeto nĩ tũgũtindĩkana nacio. Twĩna nyina wa Irũngũ na kana korire oro ũguo, na ndĩmwĩraga we ũkũhiũha kwaria na andũ magatigaga kwaria, tondũ niĩ ndanona andũ magĩpanishwo tu nĩ ũndũ wa kwaria. Kwaria ũgathiĩ ũkona rĩngĩ mũndũ mũgũrũki ũthũkĩte meciria, nĩguo andũ makiuga nĩ ũndũ wa matharũ andũ moigaga mũgũrũki, we ũgagĩtheka, no kwao nĩ ruo. Na kĩrĩa gũthiaga rĩu tondũ nĩ kũhanda wahanda kwanyu, no ũkagĩa mũndũ mũgũrũki, wende kana ndwende, no weherire. Ũhoro wĩgiĩ mũndũ kũra ũgacoka kuga atĩ nĩ kwendia mendirie mwana, tiga ũcio wa kwaragia oro ũguo, hinga hingaga kanua, nĩ tondũ nĩ wahanda mbeũ na nĩ ũrĩmĩgetha, ũcoke ũtũrie gũkũ atungatĩri na mahoya, na we nĩwe wambĩrĩirie kanua gaku ũkĩhingũrĩra. Alright. Ĩyo nĩ warning ndakũhe, ndakũnengera, thimaga kanua gaku. No thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca, we ndĩrenda we wĩbange. Tuĩka nĩ ũraririkana mũndũ gwĩtwo, ngendige kwaria ũhoro wake, no ngwendaga kuga mũndũ ena mbeca, mũndũ akoragwo nginya na karugarĩ, na nginya nĩ ũiguaga rĩmwe to ũngĩaria ciugo igĩrĩ ithatũ cia gĩthũngũ, tondũ mbeca cigũka, lugha ya mama ĩcokaga thĩ, gĩthũngũ gĩkambatĩra igũrũ. Koguo ndĩrenda we gũbanga na ihenya na ihenya. December no 350,000 Kenya shillings, we wĩbange thĩinĩ wa paybill number nĩyo 533 522, 533 522, karwĩmbo kahũthũ 533 522, account name wandĩke Ndemwa K, amount wĩkĩre igana rĩmwe, rĩu we maũndũ maku maikare me chonjo, ũkaigua wĩna ũrugarĩ. Bas, ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, nyina wa Irũngũ, ndĩrenda wĩte Irũngũ ũmwĩre we wĩ gũkũ. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Ũmwĩre we nĩwe mamu wao, na nĩ njũĩ no ũkaririkane rĩngĩ marĩtwa rĩngĩ ma Gatingĩririkana. marĩtwa kana ka mĩaka ĩrĩ ũguo na kĩndũ ũguo rĩ, Ngai nĩ ateithagia ũkona Ĩĩ, rĩrĩ. nĩguo. Ĩĩ, Ĩĩ. koguo Ngai no agateithie karirikana. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie Irũngũ ũmwĩre wĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, na gĩkorwo nĩ arakũigua, we nĩwe mamu wao. Benson Irũngũ harĩa ũrĩ, nĩ niĩ mami wanyu Teresia Mũthoni. Nĩ ndakwendete tondũ warĩ baba na ndiarĩ mwanake ũngĩ, na guka wanyu nĩ akenire rĩrĩa ndagũtwarire mũrima ũthiĩ ũkamuone, ona ndaikarire agĩcoka agĩkua, no akiuga rĩtwa rĩake gũtirĩ hĩndĩ rĩkora, ona angĩthikwo nĩ agacoka. Irũngũ, coka mũciĩ, gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre, ndigage kũhaica cukari ona gwata pressure. Wũi ndagũthaitha, ciana cianyu ciganĩre na ithuĩ tũiganĩre, ona kwĩ angĩ matarĩ makuona ona matikũĩ, o harĩa ũrĩ ũthikĩrĩrie nĩgetha njiganĩre na ngoro yakwa ĩiganĩre. Ĩĩ, tondũ ti ndagũteire, nĩ kũiywo waiyirwo, nĩ ndiũĩ nĩ kũ wathire, tondũ ndionire kĩimba gĩaku. Angĩkorwo we wĩna rũgano rwa mũthemba ta ũcio, nĩ wekorire kũndũ wĩ wa mĩaka ĩrĩ na kĩndũ, No nyende wanĩrie na niĩ na mĩaka ĩyo nĩ kuga we worĩte 2000, no nyende wanĩrie na niĩ na nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ tũkũruta nyina wa Irũngũ na wĩyũmĩrĩrie oro ũguo. Ũthiĩ ũngeithanĩrie moro. Nĩ tiguo? Ndaragwo. Kũrĩa, sorry, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa. Ĩĩ, Camata. Ĩĩ, Camata. Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega. Amen. Na Ngai akũhe thayũ. Ĩgũkomage ta kana githĩ tiguo? No Irũngũ nĩ tũkũmuona. Ndĩagwĩtĩrwo handũ harĩkũ? Haha. Bas, nĩ ũguo. Ndĩrenda wonio nĩ DJ Ashley harĩa ũkũgerera kuma ũguo. Ndĩrenda Wangeci mume. Nĩ rĩrĩa ngũmũbatara nĩ ndĩmwĩta rĩngĩ. Sawa, Na thank you mũno. Mũthiĩ mũngeithĩrie mũthee. Sawa, tũkũmũgeithia. All right. Sawa, thank you. Aya, ũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Benson Irũngũ karĩa korire mwaka wa 2000. Na wa rĩu reke ngwĩre ũcio mũtumia ena ruo rũingĩ. DJ Ashley ngwĩraga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mocemanagia na maũndũ maingĩ. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wate kang'otore rĩngĩ ũgate 200 kana 500 kana 1000 ũkaigua ũrĩa mũndũ aiguaga. Rĩu just imagine rĩu nĩ mwana na mwana rĩu nĩ mũndũ mũrarĩ na attachment nake. 1000 nĩ ũgũthiĩ wone ĩngĩ identical. Koguo nĩ mau nĩmo maũndũ marĩa tũradeal namo gũkũ kwa njanjo. Ndĩrenda ndeherwo ũngĩ ũmwe Ashley ũngiuma ũguo no ũke na mũgima twambe tũmũhutie na ihenya na ihenya. Na Ngai witũ arotũteithia. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca thĩinĩ wa 533 522. 533 522 account name nyandĩkĩra Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. Gũkorwo rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo maũndũ maku megũgĩikara wega. 533 522. Ndanona andũ makĩaria na kwĩragwo mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ na ndũkanakire ũkoiga ũthiĩ warie na rũtũrĩko tondũ Ngai nĩ athũire andũ arĩa etĩi. Nĩguo maandĩko moigaga God resists the proud. Ũgathiĩ ũkarora rĩngĩ ciana ciene ũkona nĩ he kaũndũ iragerera we ũkoiga atĩ ng'ania nĩ tondũ ndoĩ kũrera ciana. We ũĩ ũroiga ũĩ kũrera ciana, Ngai athiaga gũtũmĩra kĩũndũ ũkariganĩrwo nginya nĩ ũrĩa woĩ, ũkariganĩrwo nginya nĩ rĩtwa rĩaku, ũkageithĩrio haha ũgathiĩ kũgeithĩkĩra konja. Koguo ngwĩraga kanua ũkoinĩre ngũ nĩ tondũ kanua getagwo keragwo kanua nĩ ikaũ gũtirĩ ũndũ gatangĩkiuga. All right, my sister. Ũkĩrĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega. Ĩĩ, we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Susan Muthoni. Susan Muthoni. Ĩĩ. Susan Muthoni kuma kũ? Kuma Naikuru. Kuma Naikuru. Ĩĩ. Rĩu ũcio ũngĩ nake etagwo ũ? Recho Wanjikũ. Ĩĩ, Recho Wanjikũ. Ĩĩ, njĩtagwo Recho Wanjikũ. Kuma kũ? Kuma gũkũ Kahawa wa Cukari. Kahawa Cukari. Ĩĩ. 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 Rĩu ũyũ nũ harĩ we? Ũyũ tũrokĩte gwetha. Ũyũ mwĩ nake mũikaranĩtie? Nĩ my aunt. Nĩ your auntie. Ĩĩ. Ĩĩ, your auntie ena thĩna ũrĩkũ? Okay, nĩ auntie nĩ kũndehera tũrehete, tũkĩte ithuothe ũguo ũratuona. Ĩĩ, nginya ũrĩa wĩ harĩa thutha. Ĩĩ. Inyuĩ rĩu inyuĩ nĩ andũ a Kahawa Cukari. Aya tata. Yes. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana tondũ nĩ wairehe rĩ, nĩkĩ kĩũru? Tuoka gwetha sister yake. Sister yake. Ĩĩ, sister ĩtagwo atĩa? Ruth Jerry Kinja. Ruth Jerry Kinja. Ũyũ kwao nĩ kũ? Mũirĩtu. Maikaraga Kangemi. Kangemi. Nĩkuo kwao mũciĩ nĩguo kĩhumo? Kũrĩa aciarĩirwo nĩ Kangemi. Nĩ Kangemi. Kũrĩa tũciarĩirwo. Sawa. Ĩno ya haha Ũthĩrũ. Okay. Rĩu rĩ, Ruth Njeri rĩ, orire mwaka ũrĩkũ? Orire 207. 207. 207. Akiũra arĩ mũgima kana arĩ mwana? Arĩ mũgima. Ĩĩ. All right. Arĩ na ũkũrũ ta wa mĩaka igana? 25. 25 years. Yeah. Nĩ arĩ na kana? Ndarĩ na mwana ona hanini tondũ arĩkia form 4 ambia gũikara ngo ũguo. Ĩĩ. Okay. Na Njeri nĩ arutaga wĩra? Njeri nĩ arutaga wĩra, arutaga cukuru kwa mam, kwa mama witũ arĩ na cukuru Kangemi. Mami wanyu? Ĩĩ. Na thukuru wetagwo atĩa? True Vision. True Vision. Yarĩ mwena ũrĩkũ? Harĩa bottom line Kangemi. Bottom line, okay, nĩguo ũcoke ũthiũrũrũke ũguo, ũthiĩ ũgũthiĩ Shangilia. Ĩĩ. Rĩu mami arĩ na cukuru hau yetagwo True Vision. Koguo my sister arĩkia form 4. No kuo athire. No kuo athire gũteithagia wĩra. Ĩĩ. Nĩguo mũthenya ũmwe wa mĩthenya akĩũra. Agĩkĩũra. Ĩĩ. Alright, na nginya mũthenya ũyũ ndarĩ onekana. Ndarĩ onekana tondũ the last time twaragia na airĩtu arĩa maceraga nao rĩ, matwĩra kũrĩ hĩndĩ onekete na kĩrĩa Mombasa. Na hĩndĩ ĩngĩ nyingĩ, that was 2015, twerirwo nĩ my cousin nĩ amuona Nanyuki. Nanyuki. Ndĩrenda ũrũgamĩre hau ha Nanyuki. Nĩguo rĩu tũthomerwo mohoro ne mathaa ĩmwe nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina. We nawe harĩa ũratũthikĩrĩria rĩu twarĩkia gũthomerwo mohoro nĩ Dan Wainaina, tũkuoera rũgano rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Njeri hau tũtwarane naruo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia nĩ tũkuona njĩra.